Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Andu a nyumba no marandikithia andu ao aria mataronekana kumana na mutino wa mai mahiu. I'm a law-abiding citizen and I'm willing to cooperate until all the investigations are done. But let not somebody start paying money because ameanza uoga ya my 2027 candidature. Nitakuwa kwa ballot, inshallah. Muhunjia James Wanjohi uria urakuruhanio na gutunya na milioni 600 kuga ndehithite honge cia uthuthuria. Na president gutongoria giikaro kia ndundu ya maminista kwaririria hathara ya muiyuro. Ngatho cia mwanya ni cirikitie kwihanda thaa 7 cia miaraho muthi ari tareki 30 ni mweri wa kana mwaka wa 2024 ngehoka Ngai ni akuigite ona kuri na miyuro na maundu mangi maingi mathingithitie bururi Ngai no atuikite wa kumenyerera na ni ngatho ni gututua ceceni hurani Inoro TV mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho na tukiambiriria. Muhuri wa biashara muteti na mutungatiri uria urethanwo nake ni maafitha a uthuthuria ni gwithara na makiria ma shiringi milioni 600 akihenia a Kenya ni akumethera mawira na nja wa bururi riu augite ndari riuriro-ini. James Wanjohi augite ari nja wa bururi thafari-ini yauke ya wira na ona gutuika ndamukirite thamaji o yothe kuma kuri ruhonge rwa DCI acoka bururi-ini ni agekinyia ofisi-ini cia ruhonge ruru kumenya kana ni arethanwo nake. Waweru wa Nyambura ni mwandiki witu agituhinyiria icio makiria. Gana na maafitha ruhonge rwa uthuthuria James Wanjohi muhuri wa biashara muteti na mutungatiri uria murikitwo agikwirwo gukungia a Kenya wara na kumatunya shiringi milioni 600 na kiraniro gia kumateithiriria kuona mawira nja wa bururi ari riuriro-ini indi riu ni ayumiritie na kuga ndanyitite riboti cia gwethanwo nake ni maafitha ruhonge rwa ugitiri. Hauwezi toroka DCI ya Kenya. They are the best in East and Central Africa. Usidanganywe ni mtu. Hakuna mtu Mkenya ya kwamba DCI watakutaka wewe upotee. Hauwezi, usidanganywe na mtu. Mimi have not received any official summon. Nimeona summon yangu kwa TV. Wanjohi ni ageretie gwitigithukania na thitango cia kuiya a Kenya ngirinya mamilioni ma mbeca na nyitirire ati we acemanirie na andu 700 na kandarathi iria mekiranire kirore ari amateithiririe kuihuria maratathi ma gwetha visa cia kumagara gwetha umatho nja wa bururi no ti amateithiririe kuona visa wira kana kumagara. We do visa facilitations, but it is not everybody that gets a visa. Just like in any other company in Kenya or any part of the world. It's not 100% guarantee that any company will ever give you for a visa because we are not ambassadors. It is the work of an ambassador to give you a visa. But if they deny you, we give you a second trial for free. Wanjohi ongereire ati biashara iria arerwo ati ahuthirite gukungia a Kenya wara tio kihumo kia utonga wake tondu ona ndaninite mieri 7 na biashara ino. Ngari iria arerwo agurire no utonga uyu anyitirire ati acigurire miaka 2 mihituku na nicio ahuthirire gwetha giturwa kia mubunge wa Roysambu ona gutuika ndahotanire. I'm a law-abiding citizen and I'm willing to cooperate until all the investigations are done. But let not somebody start paying money because ameanza uoga ya my 2027 candidature. Nitakuwa kwa ballot, inshallah. Ruhonge rwa DCI rugite ati biashara cia gukungia a Kenya wara makiria gitaru-ini gia gatagati cikoretwo cigitabanio ni ahuri a biashara mena wogomu manyitanire na andu meigweta umemerekia-ini na uini-ini na nikio a Kenya moritio makorwo na ubaciriri makiruta mbeca ciao kugura indo kana motungata matiganite. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Ni ngatho Waweru wa Nyambura na tugithina na mbere ni ati barabara nene ya kuma Embu guthie Meru ane hingitwo daraca-ini ya Ikongu thutha wa daraca iyo kuhoboka kurumirira mbura nene iria irathie na mbere kura mwena ucio
Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Embu Nicholas Maina orĩtie ahũthĩri ya barabara ĩno kũhũthĩra njĩra ingĩ. Akuma Meru makĩũrio mahũthĩre barabara ya Kimwe gũthiĩ Karurina, nao arĩa marathiĩ na Meru makorio kũhũthĩra barabara ya Mũtũndũri gũthiĩ Runyenjes. Mwangi wa Maina nĩ aratũhinyĩria ici makĩria. Maafitha wa borithi marekinyirie hwaĩ wa ira ndaraca-inĩ ya Ikong'u barabara-inĩ nene ya kuma Embu gũthiĩ Meru nĩguo kwerekeria matereva thutha wa ndaraca ĩno kwambĩrĩria kũhoboka kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Kũrĩ na irima inene mwena-inĩ ũmwe wa rungu rwa ndaraca ĩno na tĩri nĩ wambĩrĩirie kũhoboka na gũtiga ahũthĩri ya barabara ĩno ũgwati-inĩ. Imeanza kuanguka polepole kwa upande wa kushoto na tunaona upande wa kulia iko stable kiasi. Kwa hivyo kwa sasa tunajaribu kufungulia magari usiku ndio zifike Embu tukipitia pande moja ya barabara. Asubuhi kuamka tukakuta imebomoka side moja. Kwa side nyingine imebomoka. Sasa kuna kitu ninaongea lakini hiyo magari kubwa isipitie hii njia. Aikeria mwena ũyũ wa Ikong'u marenda maafitha a Kenha kũhiũka narua na gũthondeka ndaraca ĩno. Mimi ni mkaaji wa area hii hapa. Kwa miaka yenye nimekaa hapa kama miaka 3 hivi, hii barabara imekuwa na shinda kutoka mwanzo, wacha hii wakati wa mvua peke yake juu. Saindi ya mbele hapo kuna mahali kamlima iko kumekaa. Hapo maroli huwa zinashindiwa hapo sana. Matrela huwa zinakwama hapo zinaanguka na accident, watu wengi sana wamekufa hapa, wengi sana. Hapo mahali ni black spot, kumeshuhudiwa maajali mingi siku mingi. Hapa mamia watu wameishia hapa na mpaka saizi hii barabara ni kama sasa imekuwa ni mbaya kabisa juu hata ile daraja iko hapa imeanza kubomoka sababu ya ile mvua kubwa inayonyesha saizi na kwa saizi ni hatari. Oho ahũthĩri a barabara morĩtio gũtea mawatho ma barabara hamwe na ũrĩa marathĩrĩrio nĩ maabitha a trafiki arĩa marauma na taũni ya Meru morĩtio mahũthĩre barabara ya Kivwe Mũthatari nginya Karurina, rĩrĩa arĩa marauma na taũni ya Embu morĩtio mahũthĩre barabara ya Mũtũndũri Kĩanjokoma nginya Runyenjes. Hii kwa sababu ukungu umeingia. Madereva tunawaomba wawe waangalifu, watembee kwa mwendo wa polepole. Kwa mwendo wa polepole ndio waweze kufika mahali wanaenda. Tunaomba tafadhali. Na ukipata mahali ambapo unapewa signal ama unapewa ishara na askari, enda polepole, heshimu mwenyewe kwa barabara sababu anaokoa maisha yako, anakusaidia kuokoa maisha yako. Nayo mĩhang'o ya ũkuui nĩ ithararĩte mwena wa Turukana thutha wa barabara ya kuma Kabenguria gũthiĩ Lodwar gũthũkangio nĩ mũiyũro. Thabarĩ cia athii ikinyĩte mũthia thutha wa barabara ĩno gwatuka. Hii barabara ndiyo inaenda paka Sudan. Inabeba gari zote za kwenda Turukana, Kakuma, Lodwar paka Sudan. Sasa itakuwa hakuna vile jinsi tutakuwa tumesaidika. Na hatukujua kama inaweza kuwa vile imekuwa hivi. Na hata zaidi nimestuka vile nimeona hivi, sione kama haitaundika hivi karibuni, sione kama kuna nafasi ya magari kama kutoka Lodwar kuelekea Kitale kama itaendelea. Inamaanisha communication ya Turkana to Kapenguria Kitale imeisha kama hii barabara haitaundika. Rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha nĩ rwakĩte ndaraca ya ihinda nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o nĩ ĩratwarithio na mbere thoko-inĩ ya Luz mwena wa Kambi Karaya kaunti-inĩ ya West Pokot. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ meharĩrĩria ma mathiko ma andũ arĩa makuire barabara-inĩ ya Sultan Hamud gũthiĩ Kasikeu kaunti-inĩ ya Makueni thutha wa rori ĩrĩa makuĩtwo nĩyo gũkuo nĩ rũĩ rwa Muswili. Nĩ mambĩrĩirie rĩrĩ gavana wa Makueni nĩwe Mutula Kilonzo Junior akĩenĩrĩra na kwĩranĩra thirikari ya kaunti ĩno nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko. Wakarura wa Nyũtũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ mĩhang'o ya gwetherana mĩĩrĩ ya arĩa makuirwo nĩ maĩ rũĩ-inĩ kwa Musili na Muoni ĩingĩrĩte mũthĩ wa gatano rĩu. Bamĩrĩ cia arĩa morirwo nĩ endwa ao kũhĩtũkĩra mũtino ũyũ nĩ mathiĩte na mbere na kũharĩria mathiko. Gũkũ thirikari ya Makueni kũhĩtũkĩra gavana Mutula Kilonzo Junior ĩkiuga nĩ kũmateithĩrĩria gũthika endwa ao. Na tumesikizana na hospitali hii kwamba postmortem zifanywe haraka iwezekanavyo, na familia ambazo zimeathiriwa tumewapatia hakikisho kwamba postmortem hizo tutazifanya bure.
tutachukua gharama hiyo ya hospitali. Kwa ihinda riri andu atano matiũĩkaine kũrĩa marĩ, andu a nyũmba na arata magĩcirĩria kwa gũkorwo makuirwo nĩ maĩ thutha wa mũtino ũcio. Gũkĩrĩ o ũguo, mũkana nĩ ũheanĩtwo kũrĩ arĩa makoretwo na mĩbango ya gwĩtia mbeca na njĩra ya gũkĩria andũ njũĩ-inĩ iria ciunĩte guothe bũrũri-inĩ. Ule mtu atapatikana akivukisha mtu kwa mto utashikwa. Kũringana na rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino ya maũndũ ma hinahi rwa Mũtharaba Mũtune rugĩte kaunti-inĩ ya Makueni makĩria ma bamĩrĩ 100 nĩ cihutĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ mbura ĩrĩa thiĩte na Wamboni. Ngĩribotera Inooro TV. Augĩte nĩ kĩeha kuona bũrũri ũkĩhobanĩrio nĩ mũtino wa mũiyũro ona thengia wa gũkorwo rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rwarutĩte mũkana wa mbura nene. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Odinga augĩte mbura ĩno no yonanĩtie bũrũri ndũrĩ na mĩbango ya kũng'ethanĩra na mĩtino ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ ũcenjia wa rĩera. Odinga oho erĩire arĩa mahutĩtio atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ iharĩirie kũmateithia na ũteithio o wothe mangĩkorwo magĩbatara. Kũringana na Odinga nĩ kĩeha kuona thirikari ndĩrarũmĩrĩra riboti cia ũrathi wa rĩera na rĩu ĩratengera gwetha kĩhonia kana kũhonokia arĩa mahobanĩirio nĩ mũtino ũyũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya Kware nĩ ĩrũngĩrĩirie kana nĩ ĩrugũrĩtie mwako wa wodi cia ciana ngenge thibitarĩ-inĩ ya Msambweni. Mwako ũyũ ũrĩa ũkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 36 ũgwakwo ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya kaunti na M-Pesa Foundation nĩguo gũteithĩrĩria atumia arĩa mathiaga ng'endo ndaihu kwamũkĩra ũrigiti wa ciana ngenge. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratũhinyĩria riboti ĩno makĩria. Thibitarĩ-inĩ wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale nĩ mwako ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na M-Pesa Foundation. Gavana Fatuma Chani akiuga motungata mothe megiĩ ciana marionekaga gũkũ. Pia kutakuwa na kangaroo room ambayo ile ambayo inahitaji mzazi na mtoto wao karibu sana, pia wametengenezewa nafasi hapo. Mwako ũyũ ũrĩa ũkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 36 ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩtanyihiire mwaka ũmwe kũrĩka nĩguo mũingĩ ũburũkio mũrigo wa gũtuma ng'endo ndaihu kũthiĩ kwetha motungata. Madawa yatakuwa pia sehemu yake iko hapo hapo. Kwa hivyo hapo kutakuwa ni complete. Mtoto akija ama akizaliwa na mambo yote yanaishiria hapo hapo. Hata laundry pia inafanyika hapo hapo. Thengia na wodi ya ciana mwako-inĩ ũcio nĩ kũrĩkoragwo na wodi ya andũ arĩa mebĩirwo na marabatara ũtungata wa naihenya. Wale ambao watakuwa pengine wamezaliwa na tofauti yoyote, aidha ya kilo, aidha ya complication yoyote, watakuwa wanaweza kuangaliwa kwa hali ya juu zaidi, kwa sababu tutakuwa na newborn unit hapa ndani ya Msambweni. Maya mokete rĩrĩ kwĩrĩkanĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciana ngenge gĩcigo-inĩ gĩkĩ iria irabatara ũtungata wa naihenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ President William Ruto nĩ atongoretie gĩikaro kĩa ndundu ya mamĩnĩsta ya kwarĩrĩria mĩtaratara ya gũteithĩrĩria harĩ kũnyihia hathara iria ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ mũiyũro ya mbura iria ikoretwo ikiura na igĩthandana mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Gĩikaro gĩkĩ gĩtabanĩtio rĩrĩ andũ matanyihĩire 198 makuĩte mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ ũndũ wa mĩaraho na mbura, gĩkuona kĩo bamĩrĩ makĩria ma 30,000 itigĩtwo itarĩ na ũikaro nĩ ũndũ wa nyũmba ciao gũthũkangio nĩ mũiyũro. Kate Muthoni no aratũhinyĩria ici. Wakeri mathaini ma kiroko niguo ndundu ya mamĩnĩsta ĩkinyirie thingira-inĩ wa iregi Nairobi niguo gũtabania gĩikaro kĩrĩa gĩgũtongoragio nĩ President William Ruto ũrĩa ũhingũrire gĩikaro kĩu na mahoya. Muoroto wa gĩikaro gĩkĩ ũrĩ kũmũrĩka hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ mĩiyũro ya mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, o hamwe na kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũng'ethanĩra na hathara ya mbura ĩno. We have mudslides that are affecting Kenya. In fact, there is
an ongoing exercise as I talk to you by the whole of government to make sure that those affected by the marginalized are taken care of. We are having a cabinet meeting to be able to discuss on additional measures that my government is going to take to make sure that citizens who are victims of climate change, who today are suffering floods, they are suffering mudslides, are looked after. Kuringana na President, thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũteithĩrĩria arĩa othe mangĩkorwo mahutĩtio nĩ thĩna wa mĩiyũro ĩrĩa ĩgũmĩire mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. We are prepared for the situation that we face. We already have food supplies in place. We already have support for those displaced in place. The floods that are ravaging our country, we have close to 10,000 people displaced in Nairobi. We have already a robust program led by none other than my deputy, who is focused on making sure that we deal with those who are affected. Kuringana na ripoti ya thirikari, gukinyiria riu andu 198 nio makuite kumana na mĩiyũro ya mbura, na harĩ namba 71 nio makuite mwena wa maĩ mahiũ, na andu 102 nio marahonia nguraro mĩena ĩtiganĩte. Gukinyiria riu andu 91 matiramenyekana kuria mari na mĩhang'o ya gwethana nao no ĩrathiĩ na mbere, gũkũ nacio nyũmba 399 ikĩhofanirio nĩ mĩiyũro, na arĩa othe mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ marerĩkana nĩ andũ 190,942. Akenya nĩ mathiĩte na mbere kũrio mehũge na metheme na kũrĩa guothe kwĩna ũgwati wa mĩiyũro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mbere nĩ atĩ aciari atumia a ciana iria irĩ na autism mwena wa Thika nĩmorĩtie aciari arũme matige gwĩthema ũigĩrĩrĩki-inĩ wa kũrera ciana ici, kuona kwa ihinda iraya atumia nĩo makoretwo magĩkuithio mũrigo wa kũrera na gũtungatĩra ciana ici. Oho nĩmorĩtie thirikari hamwe na kambuni cia andũ kĩũmbe kwaga gũthutũkania andũ aya rĩrĩa maraheana mawĩra. Moses Gige nĩ mwandĩki witũ kuma mwena wa Thika. Mweri wa kana o mwaka nĩguo autism ĩkoragwo ĩkĩmũrĩkwo thĩ yothe, na aciari arĩa mena ciana cirĩ na autism mwena wa Thika matinatigwo na thutha, makĩhũthĩra mweke ũyũ kũria aciari arũme arĩa makoragwo na ciana ciĩna autism kunyitanagĩra na atumia ao harĩ gũtangĩkĩra ciana ici, makiuga kaingĩ arũme nĩ methemaga ũigĩrĩrĩki wa kũrera ciana ici. Rĩrĩa mũthuri akwĩra gwitũ gũticiaragwo cionje, mwana ũndũ ũkũmũte we nĩ wakũmũnyita. Rĩrĩa wakorwo nĩ majirani ũkĩhũrĩrwo mwana ũndũ twaraga kũrĩ aciari, ũtwaraga kũrĩ mami nĩ wakoragwo anyitĩrĩire. Nĩkĩo ũraigua ngĩhimiza atumia ona athuri aitũ tũtikũmaiga nja, no nao nĩ metikĩre gũka kũnyitana na ithuĩ, makaigua mũrigo tokuonekana na mwana ũkĩmũne bithi, tokuonekanaga na mwana umagare nake umukenerere. Lakini tunasema kwa sababu hawa watoto hawakuja hii dunia wakiwa na wamama pekee, lazima kuwe na wababa. Tungetaka kusema hata wababa wajitokeze na waunge vikundi. Nyinyi ambao ni baba ambao mko na watoto walemavu, hata nyinyi tungemuhimiza mujitokeze, tuwe tunaungana sisi zote. Oho nĩ morĩtie andĩkani a mawĩra na mũno thirikari kwaga gũthutũkanagia andũ arĩa marĩ na autism. Amu kwa ihinda iraya makoretwo magĩte mĩeke ya mawĩra ona marĩa thomu kumana na wathe wao. The number of people wako kwa government or county places, we are few, but we need to be given the same amount like the other people who are okay, because we are just able differently. That means we can go beyond that. Kwena andũ aigana na graduate from other tertiary institution na makamenyeka matigotigwo na nja, makapreswo mawĩra-inĩ. Ingĩenda kũrequestio na kambuni cierutĩre mũno kuona atĩ nĩcio ya andũ mena mawathe na nĩ magetha manyite a 3%. Gũkĩrĩ o ũguo nĩ morĩtie ona andũ matũra-inĩ kwaga kũnyarara aciari a ciana ici, ona kana ciana ciao gũkũ arĩa marĩ na ciana ciĩna autism makĩũrio matikae kũhithaga ciana ici.
na right itu ya mbere ni kwiyumiria kwira aciari aya megukuma nyumba-ini mutigetekire kuiga ciana cianyu nyumba tondu tutaiko twi kindu kimwe tutingiko tugifaiti right citu ciana ici ni ciana ithia cukuru ni murona ni ciana njega tutigwitikira majirani matwite andu matari na maundu matari mega nyumbani mwa baba. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ana tugitiga na cia Moses Ngige ni ati muikariri giti wa kamiti ya budget bũrũri-inĩ na uria nowe mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni arikitie gucerera andu aria maragumirwo ni matuika itura-ini iria Kiganjo Mathioya hamwe na atongoria angi. Tuthie mwena ucio tucemanie na mwandiki witu Victor Kinothia angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra okorwo gĩtũmenyithia maũndũ marathiĩ na mbere atia mwena ucio. Thengio muno ikua ni motoguo wauga ni twacokire guku mwena wa Ngutu guku ni itura ria Kiganjo toguo wauga ni gicigo-ini bunge kia Mathioya kaunti-ini ya Murang'a na otoria mwirori wa Inoro TV oi ati kumana na mbura nene iria irathie na mbere kura kundu gutiganite guku bururi-ini riri ni itura rimwe rirakorirwo rikihutio ni ituika inene riria riratigire andu 6 makuite mutino uria urahanikire muthenya wa ira na ni gitumi kiu gicungiriirie muikariri giti wa budget guku bururi-ini uria nowe mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kunyitanira na atongoria angi a guku kaunti ya Murang'a guka gucerera micii iyo na tondu twinake gwenda tunyitanire nake mwecimu twi mwe kwa mwe twire ndumiriri iriku ureheire kana uteithio uriku ureheire andu a guku gituge. Thengio muno Victor na andu othe a Inoro TV tuka kuheana ndumiriri ya macakaya kwambiriria muno makiria kuri aikari othe a area no yothe ya Murang'a county tondu mwe witu ahutio ithuothe nitwakihutio na tuka kuheana ndumiriri ya macakaya kuri family iria irakorirwo igete andu ao nyendu wa landslide iria turare nayo guku na nitukwenda tuheane ndumiriri itu turi atongoria ria tuoka na atongoria ria matahotete gukinya kwambiririo hario president na tumere Ngai athii na mbere na kumahe thayo. Wa keri Victor ni ngwenda njuge ati ithui ta bunge nitukwenda kunyitanira na thirikari nene mahinda-ini maya na chairman wa budget ni ngwenda kuria andu aria othe marahusika na maundu maya tafadhali tondu twina mbeca budget-ini muhuthire no tungikorwo mbeca iria ci budget-ini ti njiganu gatiba ya Kenya ni ri yati kwitagwo 223 yugaga thirikari no ihuthire mbeca ona iria tari budget-ini macoke marehe bunge tuhure muhuri koguo no nyende kumoria maundu-ini maria matukorete tondu andu a Kenya ni marabatara uteithio munene muno na ni cigo nyingi na no gukorwo mbeca iria cihoti njiganu no ihuthike tugacoka guka kuria muhuri wa mbeca icio hau baadaye. Wa keri Victor ni ngwenda njuge turi na indo nyingi muno ithukangitio wa mbere muno makiria ni mioyo ya andu aria matete mioyo twina barabara twina indo nyingi muno ikoretwo ni kunidi repair ona icio ni njui tugithie na mbere maundu-ini ma budget ni tukubudgetera niguo maundu macio maikare wega na ngirikia njuge twina indo tuoka nacio na kuri indo tugukorwo tukidistribute ta thirikari kundu kuingi iria cia irio na non food items koguo andu a Kenya o haria mari ni tukugeria muno juhudi tumakinyire no muno makiria mundu akegitira haria angihota. Thengio muno ni njui ni tugukorwo tukiaria muno twambe twarie na mũmbunge wa guku mwecimu tiga guku kuratwikira ni njui kwina andu angi maraikara kundu mari ugwati-ini ritana riaku ni ririku? Thengio muno Victor na andu Ainoro ritana riakwa no ure nduraritie hwai tondu turari na ikaria guku Mathioya guku Ngutu andu mambe metikire kumana kuria iharuruka-ini tondu mbura ino nditigite kura na nitwiritwo ni weathermen ati iraura ni undu wa climate change na global warming twambe twitikire tondu uyu cukuru ni hinge twambe tuke guku these are temporary shelters niguo kuria gugithondekwo na kaundu kau kangi Victor ni twito Ngutu location ihutitio ona kuria Kiru ward Kagumo-ini location ni mahutitio ona kuria Gikindu Kamacharia ward ni mahutitio koguo non food items na maundu mari indo iria ciothe tukuheana guku tukuheana imwe guku na tukuhuthira ngari cia CDF na ngari iria ingi kuhakikisha ona andu acio mahutitio kuria Kagumo-ini Kiru ward to ni ahutie na aria kuria Gikindu Kamacharia ward ona magu support. Thengio muno ucio niwe mũmbunge wa guku na mwecimu Betty Maina maabitha urathi wa riera marauga mbura no igithi na mbere kura ritana riaku kuria Kenya na muingi wa Murang'a ni uriku? Nyambe njuge kwamba heane ndumiriri yakwa ya macakaya
he mutumia murakuria na ciana ciake ithatu na he muthuri marakuria na mutumia wake koguo nyambe heane ndomeriri yake ya macaka na njuge guku turi gutu primary kuna families kuna andu 50 tukite kuiga guku ni undu wa temporary displacement njuge atiriri tukuhoya ruhonge rwa ministry ya interior tondu mena system njega kina haria athuri a nyumba 10 andu all maorore guku Kenya map out all the red flags kana high risk areas handu hothe hena mwatuka kundu kuria prone gukorwo kwina landslide andu all the mero mathegio darasha ici cironekana cikimomoka darasha icio cibloko completely ni turakinire tuna matacuke makinya makuga ati thaici andu mambe marugamie ukui wa boat na wa kanuzu no ni tukwenda kwihoya andu itu twitikire guthikiriria o toria twathikiririe hindi ya covid thaici ni kuru makiria twitikire guthikiriria mataro ma thirikari na kwigitira tigukiga na njuge ni twacokeria mubunge wa guku Kiharu he's a MP for a neighboring constituency ne gwetekera gutongoria Murang'a na ekagitio kinene muno tuke tunyitirire victims na nionanio tongoria na nitumwendete muno. Thank you muno na njire ndagika imwe tutwarie na senator tiga guku gituge kwina kundu kuingi kwina matuika county ya Murang'a ritana riaku kuri thirikari ya county kuhuthira kigina wega ni ririku. Thank you Victor na giheana ritana riakwa kuri thirikari ya county nyambe njoke oringi hengere andu aguku muno akiganjo guku gutu rabi oringi turari guku hwai na mweshimba mugo tumere oringi pole na nituguthie na mbere guka tukimangetagia kinya tuone ni gwathie wega umuthi toka na mweshimba wa Dede chairman wa budget and appropriations nigetha tuke atwire mibango ya thirikari na kigina uria maiguite na ndieka wega atwira mbeca ile ciono cia beihũthĩke mau mangi macoke kuhanagagirwo thutha ngĩuko horo wa thirikari ya county ndikiuge o county nĩ bataire kũiga kĩgĩna igĩrĩ harĩ igana gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ harĩ igana harĩ mbeca iria tũmagayagira kũrĩa Nairobi ciĩtagwo shareable revenue nĩ ũndũ wa kũhang'ĩra mĩtino teno rĩrĩa yoka na to rĩrĩa mĩtino yoka tũgerie mũno rĩ kũhũthĩra mbeca icio nĩguo ndĩra MCA wa Irago haha gĩcunjĩ kĩu kĩhũthĩkage ona ũhoro wa kũgitĩra na kwoguo nĩkĩo tũgĩũkĩte tũthiĩ na mbere kũnyitana na andũ aitũ tũrathiĩ nao na mbere kinya rĩrĩa tũgakinyia mũico na andũ aitũ nĩ makĩona nĩ tuoka na mwecimu wa Ndindi Nyoro ũrĩa ũragaya indo na nĩ mũndũ witũ nĩ mwanake witũ na nĩ ciragia andũ aguku na Kenya yothe na njĩra nene mũno na kwoguo no njĩre andũ ona makamwĩciragia ona tũrĩ ona mũtino kwa hivyo poleni sana andũ aguku na tuthiĩ na mbere gũkorwo na nyuno akorwo gũhana gũtuĩke makũbatara magũrĩrwo mĩgũnda ĩngĩ mĩgũnda ĩtarĩ na ũgwati ta ũcio chairman wa budget twĩnake haha no indo ikũgaywo magũrĩrwo mĩgũnda kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire thirikari yoe na kũu thank you muno na wona twauma haha nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na atongoria ya matũra-inĩ mau nĩgetha nĩwakĩigua matiũkĩte moko matheri megũkorwo makĩmatwarĩra indo iria mamarehera na koguo nĩ ũndũ wa mohoro marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe mohoro na njĩra nyandandũku handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabiru kuma gũkũ Ngũtũ Mathioya rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia no mbere ya tuthiĩte na mbere na mohoro twambe tuone ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria tũgũcokereria. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited ni tugwiciragia muno kwoguo tugakuhe kihonia kiaria mithemba yothe bebe-ini Mahindra ni njeru nekagirithio kuhurana na ria ria nyeki kana mathangu marie bebe-ini itegucihe stress huthira Mahindra thutha wa ria kumera bebe ire nini riria tiri wina wiigu na ndugubatara kurimira nginya ukagetha wigire na magetha maingi ma bebe na Mahindra ironekana Agrovet ni we gukuhiriirie guothe bururi-ini na ithimi cia nuthu lita nginya lita 20 uhoro makiriaraniria na ithuĩ kugerera namba ici Mahindra icembe ria murimi wa bebe kuma Kenagro Suppliers Limited.
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed. Security na thukuru. Kanitha na thibitarĩ. Handũ ũkoroka gwaka rũciũ. Nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Ngũnga kana fall armyworm nĩ igũmĩire ũrĩmi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũnga ingĩaga kũrorwo kũrĩ oro tene nĩ ithũkangagia mbembe ciaku na gũcũngĩrĩria ũnyihu wa magetha. Nĩguo ũtorie ngũnga ũrabatara kũhuhĩrĩria Belt SC480 maita merĩ. Ihuhĩrĩria rĩa mbere rĩkagwo rĩrĩa wona kĩgunyũ na rĩa kerĩ nĩ thutha wa thikũ 14 kuma ihuhĩrĩria rĩa mbere. Huhĩrĩria Belt SC480 mũigana wa 10 ml harĩ lita 20 cia maĩ kana 8 ml harĩ oro ĩka mathaa-inĩ ma rũcinĩ kana hwainĩ. Belt CS480 nĩ ĩroneka agrovet-inĩ ĩyo gũkuhĩrĩirie. Belt SC480 rĩu nĩ ĩroneka na ithimi cia 250 ml. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer Tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Thina wa ngothi ina thundo na njuĩrĩ gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana. Fetch Organics nĩ kiboko yao. Fetch Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao magakenga na makagĩa na riri. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu no wone indo ciao ciothe app-inĩ yao. Download app ya Fetch Organics thĩinĩ wa Google Play Store thimũ-inĩ yaku, wĩtie order yaku wone ũgarũrũku. Oho nĩ tũtũmaga maguta thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra DHL. Tũcerere Spar Mall Thika Road kana ũhũre thimũ 0769 507 696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimũ nĩ 0740 157 504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ĩthakarĩre. Aiko hena ũndũ mwega wanekĩka thĩinĩ wa gĩthomo nĩ kũrehe CBC. Gũtiagĩte automagesha iria mũthũngũ etaga nĩ teething problems. 21st century kwĩna skills mwana abatie gũkorwo arĩ up to speed na the rest of the world. Na CBC nĩ ugĩte leaving no learner behind. Nginya ciana iria cikoragwo cina special needs. Ocean View Ridge wake muciĩ waku na Optiven ĩgagũthondekera andũ hega ha gũtubĩra kũrĩa tũmaĩ-inĩ tũgagwĩkĩra rũgiri. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Optiven. cia mwanya mwĩrore rĩu ũthiĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ tũcokererie na mangĩ makĩria. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere rũĩ-inĩ rwa Tana thutha wa gatarũ gũtoberera mũthenya wa Kiumia. Ũmũthĩ mĩĩrĩ ĩngĩ ĩtatũ nĩ ĩrutĩtwo na gũkinyia andũ 7 namba ya arĩa makuĩte. Andũ 23 nĩo mahonoketio, rĩrĩ angĩ 15 magĩthiĩ na mbere na gwethanwo nao. Rũĩ rũrũ rwatuire mũthenya wa Kiumia kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathandana na gũcũngĩrĩria gũtuĩka gwa barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Garissa itũra-inĩ area madogo. Juhudi yote ikiungana na county government, ikiungana na security ya area kuhakikisha kwamba mili ambayo imebebwa zimekuwa recovered. Na saa hizi tumeongea na county security committee ya hapa, wametuhakikisha kwamba wameweka mbinu mkakati ya kutosha ya kuregulate movements za boats
kati ya hapa na pande hiyo ya Garissa. Kwa hivyo wataweka mkakati ya kutosha ya kuhakikisha safety ya wananchi inakuwa guaranteed, na pia hakutakuwa kuhakikisha kwamba hakutakuwa na mkasa kama hiyo tena Kenya, kwa sababu mimi nasimamia operation ya relief Kenya mzima. Apart from hapa Garissa na Tana River, tuko na counties zingine 29 ambayo iko na shida kama hii, na serikali imeanzisha operation ya relief kubwa sana ya kusaidia kila area ambayo imekumbwa na hali hii ya floods. Na pia tumeweza kuactivate disaster committees katika hizo counties 32 yote ambazo zinaongozwa na county commissioners, zinaongozwa na deputy county commissioners, waweze kutupatia report haraka pale kuna madhara ya maji, tupate report haraka na sisi tu respond kwa njia haraka. Harukire rugano rwake hana tugathina mbere kuria andu mathina mbere kwiyumiriri na makiria kwigitira kumana na muyuro uyu. Na tugithina mbere ni ati kumana na mutino uria uragomeire gicigo kia mai mahiu uraumanire na muyuro wa mai kwiyumba irima-ini ucungiririe ikuo cia andu 71 gukinyeria riu. Waithira wa Nduati ni ambite kambi na reke tunyitanire nake imwe kwa imwe aikoni urato mukira Waithira no ukorwo ugitumenyithia maundu maikarite atia mwena wa mai mahiu. Thengio muno Ikua wa Wamboci ni ndirakwamukira na njira igwete ndi guku itura-ini ria Ruiru gicigo kia ubunge kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, rimwe ria itura rira riguthitwo makiria ni muyuro wa mai maria mareyumbite kwa ihinda kana kuria irima-ini cia Old Town Kijabe. Itura riri haha turugamite turataririo ati gukurari na micii ya andu guku na riu ni thereretio, na tauria mwerekeri wakwa angihota gukuonia hinya wa mai maria marathereririe itura riri uraharukirie mahiga miti kuma kuria irima-ini cia Old Kijabe, na nikuo umuthenya wa umuthi okwo mihango ya gwethana na andu no irathie na mbere kuona gukinyira ira miri iria irahotire kuonwo irari makiria ma miri 71 na umwe. Riboti iria icokire kuhurwo mukonde ni munini wa president rucini rwa umuthi Rigathi Gachagua, na tauria mwerekeri wakwa aragutariria irima-ini iria urona kuria nikuo mai marahota kwiyumba kwa ihinda kuma riria mbura irambiririe kura, nikio hinya wa mai macio urathererie matura makiria mamana. Na riu ni nguhota kunyitanira na amwe a aikari a itura riri mahote gututariria uria muyuro uyu ura mahutirie na njira ihana atia. Karibia ni kwambiria na kunjira maritwa maku ni ngukunyitira. Maritwa makwa njitagwo Muthoni wa Wainaina, na guku ni mucii no gwitu ni haha Kianda, no tutinahutio ni mai. Undu uria tumakitie ni ati mai macio ni mokire na mururumo munene muno na mari ma ndagika. Koguo andu aingi ni makuite na tukamaruta, ona thaa ici ni twaruta mwiri hari uguo, na andu ni mathiete kwa wingi na matikire maroneka othe. Na inyue kuringana na uria urona ni andu igana aria uwi thaa ici utaramona kana matoikaine kuria mari kana andu hakuhi aku mahutitio ni muyuro uyu? Andu akwa family itu ndihutitio ni muyuro uyu, no andu arata ni mahutitio tondu na he sister wi haha, sister yake ni arathire na kwina andu angi riu tuwi andu aingi. Thengio muno ni nguhota kwaraniria na umwe uhutitio ni mundu wa family ya hakuhi. Wambere na gututarira ritwa riaku na utwire hathara ino ya muyuro ikuhutite na njira ihana atia? Hama ritwa njitagwo Esther Waceke, ndina kieha muno ngoro-ini tondu muyuro wa mai ni urahutirie andu aingi muno. Ni ni njurirwo ni sister yakwa na twana twake twiri. Riu twina kieha muno ni turahoya uria tungihota gutaithio no ndungi ungikaumira thirikari ikamenya mbere no urehe kidamage ta giki magatutaithia mbere handu ha gukaga riria twina ironda ngoro. Thengio muno otaugo Ikua wa Wamboci. Ithwe tuguthie na mbere na kwamba hema mwena uyu, tuthie na mbere na gwethera mwiroreri wa Inoro TV maria marathie na mbere na kwiyumire, na ngigucokeria mwaro studio ndego ku itura-ini ria Ruiru. Njitagwo Waithira wa Nduati.
Nĩ ngatho Waithira wa Nduatina no gũgĩthiĩ na mbere na kũhũra kambĩ mwena ũcio wa maĩ mahiũ nĩguo ũkorwo ũgĩtũmenyithia maingĩ makĩria marĩa megũkorwo makĩyumĩria mwena ũcio. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ akuĩte thutha wa kũmomokerwo arĩ nyũmba ĩrĩa ĩgũthirwo nĩ ituĩka rĩa ndoro itũũra-inĩ rĩa Kĩũru kũrĩa mwena wa Kikuyu. Ũkinyeria rĩu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu andũ 600 nĩo mathamĩtio nĩ maĩ na makaheo ũikaro mĩciĩ-inĩ na macukuru-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu arĩ kino harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩte na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Niguo ta ũguo watarĩria kũu studio nĩ atĩ mũiyũro no ũrathiĩ na mbere kũrehe hathara icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu gũkinyĩria rĩu kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba ĩgwakĩtwo thito ya kũiga indo cia mwako nago andũ makĩria ma 600 makarĩkĩrĩria gũthamio mĩciĩ yao nĩguo maikare kũndũ mategũkorwo makĩreherwo hathara kana gũkĩgĩa mũtino kumana na mũiyũro ũyũ. Na kũringana na Charles Raboso ũrĩa nĩwe mũnini wa commissioner wa gũkũ Kikuyu, we have recorded approximately 600 victims of the ongoing floods in several places. Most of them have since relocated to safer areas. They have relocated to their relatives. They are living with their relatives. Some few are being hosted in our local churches. In terms of infrastructure, I want to say that we have lost a few of our facilities, mainly roads, a few facilities in our schools, particularly toilets. We are actually assessing our buildings to make sure that they comply. Number 2, we are also assessing our dams. We have 3 dams in our sub-county. We are assessing to see whether there is a danger of overspill, the dams breaking the banks. And we're watching one in Karai, and we want to make sure that the residents around the dam are evacuated immediately. Lakini ni hali ya maji ile route ya kutoka highway ile Mama Ngina, hakuna drainage zenye zinaweza toa maji huko juu ikiteremuka, so maji inapitia chini. Hii nyumba ilikuwa store, imekuja imepata huyu jamaa alikuwa anangoja hapo ndani, imesukuma hiyo mawe, imeanguka na yeye na amekufa hapa. Mai mayari fareria tondu ni atiganirio ri mai makoragwo monetio mwena uyu wa Kino na maigagirira na thi magoka gucomokera guku guo kienda nikio urona nginya miti ni iragwa manyumba mai matiaga bara tata ici gutire mbura iraura no na mutaro ni muihuru kwari uhoro wa mani logic atiriri mai mayari he kuria maume ni drainage njuru tuthondekerwo na nĩ tukene mũno nĩguo wĩra ũhote kũrutĩka. Njĩtagwo Anthony Bogua Ndũrũhũ. Narĩo itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kino, itũra-inĩ rĩa Kĩũru nĩ atĩ hathara no ĩrathiĩ na mbere kuonekana. Hathara makĩria ma mũndũ ũcio kuire rũcinĩ nĩ atĩ kũrĩ na mĩciĩ ĩngĩ nayo ĩmomokeirwo nĩ ngiri ciayo kumana na maĩ ma mbura makĩethera njĩra. Twĩna ũmwe wa kũrĩa kũmomokete no nyenje na rĩtwa rĩa kũcoke ũnjĩre nĩ atĩa gũthire ũtukũ ũmũthĩ na nĩ hathara ĩrĩkũ thiĩte. Njĩtagwo Lawrence gĩtaũ wa Thaia kana ithe wa Shiru, na nĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio mũno na matũra mahutĩtio nĩ ũhoro wa maĩ kuma rũgongo rwa 87 kũharũrũka mokaga kũrũgamĩra gwakwa makahũra rũgiri hwaĩ wa iyo mahũrire rũgiri rũgĩkomera nyũmba, noguo nĩguo tũtũraga na mathĩna maingĩ. 2018 no ndetanĩte na hakirwo Gambioni gĩakwo nuthu gĩcoka igĩtiganĩrio. Riu ũmũthĩ ũyũ nĩ horu na nĩ ũgwati makĩria, ona bara ya rami ĩtigarĩtio inji nyinyi tu nĩ ũndũ ngari nditũ ĩngĩũka no ĩmomoke na tũkũre nyũmba. Mangĩũka matũthondekere ũrĩa mathondekire nuthu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, thĩna ũyũ nĩ ũgũthira na karavati nene hiyo ciaramio iria i opposite ya mũgũnda wakwa na ona drainage ithondekwo wega. Ucio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno tondũ volume ya maĩ nĩ nene. Mũrigo ũrĩa rĩu wĩkuo mũritũ nĩ wa ũrĩa thirikari gũkinyũkia makinya ma gũtigĩrĩra atĩ arĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩ meherio, ona hihi makinya marĩa megwĩkwo tondũ rĩu kuonania maĩ nĩ monanĩtie njĩra ciamo. Twĩna MCA wa gũkũ Kino, ndũkĩyuge rĩtwa rĩa kũnjĩra mwĩta thirikari rĩ harĩ maũndũ marĩa mũreka gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wehera ũgwati-inĩ wa gũtwarwo nĩ maĩ. Marĩtwa makwa nĩ Evans Muigu, MCA wa wodi ĩno ya Kino ĩrĩa ĩgũmĩirwo mũno nĩ mũihũro wa maĩ. Ithuĩ twĩ ta thirikari kana ndĩ mũrũgamĩrĩri wa thirikari mwena ũyũ
nĩ tũratindĩka thirikari itũ ya county ĩkorwo ĩgĩaka drainages, tuongerere drainages iria ci gũkũ tondũ citirahota gũkua maĩ maingĩ, ciararamio ikue maĩ makĩria na makĩria. Ona national government nĩ ũndũ wa bara ĩrĩa nene ĩrakwo ĩrĩa affectĩte nĩ ũndũ wa maĩ kũingĩha mĩciĩ mĩena yerĩ, mwena ũrĩa wa Mũthĩga mwena ũrĩa na mwena wa 87 maĩ magoka na mĩciĩ kwa wĩingĩ. Ngahoya nake Mũcaina atindĩke agerie kũruta wĩra wa gwaka bara ĩno na ihenya nĩguo arĩkanĩrie na drainage tondũ yakĩtwo manuthu. Ngwĩhoka drainage ĩngĩakwo ĩthiĩ ĩrĩkĩrĩre, no maũndũ maya no matũhũthahũthĩre nĩguo maĩ monererio kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, makĩria tũkĩonaga maĩ namo nĩ maratuonia njĩra ĩrĩa yarĩ yamo ya kĩũndũire. Hau niho turenda kunyita niguo drainage citu ciakwo ciitirire maĩ cienda miena yeri. Uguo niguo gukihana gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu to guku ni ati micii miingi marateta ati ni ingirite maĩ na magathama, acio angi nao makauga mari ugwati-ini wa gukorwo makimomokerwo ni thingo cia nyumba rondomwe na mogwati mangi maria mothe mararehwo kumana na muyuro wa maĩ kana maĩ magietha njira ya gutherera kuona kuingi ni kuria kwarahite na gugaikara kwi maĩ iguru. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni kino Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gikunga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũrĩ o kũu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ atĩ kambuni ya maĩ ya Thika nĩyo Thiwasco nĩ yũrĩtie aikari a Thika magane maĩ marĩa meho hatarĩ na ũitangi thutha wa kwambĩrĩria mũbango wa kũgaya maĩ kũrĩ aikari. Muthoni wa Gacathi nĩ ũratũhinyĩria icio makĩria. Rĩrĩ mbura ya mũiyũro ĩragagia bũrũri, rũhonge rwa maĩ taũni-inĩ ya Thika nĩ rũrĩtie aikari metĩkĩre kũhũthĩra maĩ hatarĩ na ũitangi, kuona kuma mũiyũro wambĩrĩrie nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa maĩ. Ũmũthĩ kĩroko tũgĩũkĩra thaa 11 our operators nĩ makorigwo nĩ maĩ gũkũ Thika River intake kũrĩa tuoyaga maĩ na makĩhota gwĩthara na bombo nacio maĩ moka maihũrĩrĩra na nĩ mũrakĩona bombo itũ rĩu ĩrungu rwa maĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Engineer Moses Kinya, gĩthimi kĩa maĩ nĩ kĩnyihĩte kuma 36,000 nginya 24,000 kuona harĩa maĩ macungagĩrwo hena mũiyũro. Ũkorwo igũrũ wa ndawa tondũ maĩ maya ona mahana ũguo mũramona mena gĩko ũguo, tũtingĩhana mahana ũguo magĩkinya kwanyu mĩciĩ megũkorwo matheru biũ atĩ ona wahũra nguo cia white ta kĩremba gĩkĩ gĩakwa nĩ gĩkorwo gĩgĩtheru, hatigũkorwo harĩ na thĩna tondũ maĩ no kinyagia tũthambie, no rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ ndawa iria tũkũhũthĩra nĩ nyingĩ na cikĩrĩ na thogora mũnene. Oho nĩongereire atĩ nĩ marerutanĩria nĩguo matigĩrĩre atĩ aikari a Thika nĩ mateithĩka. Kambuni ĩno ĩtambagĩria maĩ aikari a Thika, Juja na Gatanga. Thondeka mĩbango ũrĩa tũgũthondeka maĩ macoke na ihenya tondũ maĩ marĩa moimaga gũkũ nĩ ta thande ya maĩ marĩa twendaga, ũguo ta 40% ya maĩ marĩa tũbataraga kweana gũkũ mũciĩ wa Thika rĩu tũtirahota kũproduce. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Muthoni wa Gacathi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Laikipia na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ morĩtio kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi ta kwambĩrĩria tabarĩra cia ũgethi wa maĩ rĩrĩ kũraura nĩguo makamahũthĩra mbura ya kĩa. Na rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atabania a monanio ma ũrĩmi taũni-inĩ ya Nanyuki rĩrĩ marethagathaga gũtabania monanio maya mweri ũkĩte, makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ĩrĩa ĩkoretwo kana makoretwo magĩtabania monanio maya, ũrĩmi na ũrĩithia gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũgarũrũkĩte kumana na motaro ona ũrĩmi marĩa makoretwo makĩamũkĩra. Monanio maya matanyĩtwo gũtabania gatagatĩ ga tarĩki 22 na tarĩki 25 mweri ũkĩte. Moke monanie kana moke manyitanire na ithuĩ ta ASK nĩ andũ 400, no nĩ tũtanyĩte tũgũkorwo tũrĩ na kambuni ta 90 iria igakorwo ikĩonania monania maya. Nĩ tuonete maumĩrĩra mega mũno thutha wa arĩmi gũkorwo mokĩte na makĩruta gũkũ show-inĩ ĩno mĩaka mĩingĩ. Niĩ ngoretwo ndĩ show-inĩ ĩno thĩinĩ wa mĩaka 10 na no ngwĩre arĩmi nĩ mokĩte makĩruta ũhoro wa njĩra njerũ cia gwĩka maũndũ, kũhanda mbegũ iria ciagĩrĩire, kũhũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire, njĩra njerũ cia kũhota gũkorwo magĩsave maĩ tarĩu kũraura mũno, na ũkona nginya arĩmi arĩa mena tũmĩgũnda tũnini tarĩu gũkũ taũni moka magakorwo magĩthomithio njĩra cia gũkorwo magĩthondeka irio cia
ciao o haria buroti ni mundu aikaraga kana mundu ana kaburoti gake kanini na ugakora ati riu mundu ni arerimira we mwene ni tondu tigwicirie ciririe ni guka okire thiini wa cio ya Nanyuki agithoma maundu macio na gwika maundu maria merutete o hamwe na ciana tondu ciana cia cukuru riria ciuka cikeruta maundu ta moremi wa thungura urimi wa kurima tu plot tunini urimi wa nguku urimi wa ngorwe ni tuonete ona macukuru mangi ciana igithie ikambiriria ni tuonete cukuru imwe guku thiini wa Laikipia East actually thukuru igire maumite guku na magathie makebanga na makagura ng'ombe na makambiriria kurima nyeni iria irateithiriria cukuru wao na ng'ombe igakorwo igikamoiria na koguo ni tuonete maimirira mega kuhitukira show ino na tukithina mbere ni ati ndumiriri iria irekereirio ni ministry ya ugima wa mwiri Kenya ni moritio kwigitira na mirimu iria yumanaga na mai magiko oriri icigo itiganite cia bururi igomeirwo ni muyuro na oroho aria maikaraga icigo-ini iria iri na ugwati wa muyuro ino makiurio ma guthama. Kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni ministry ya ugima wa mwiri kumana na mbura nene iria thiete na mbere na guthandana guku bururi-ini Akenya moritio gwikirira ikiro cia iguru cia utheru niguo gwithemana na mirimu iria yumanaga na mai ma giko. Akenya aria maikaraga icigo-ini iria iri ugwati-ini wa matuika na miyuro moritio guthamira icigo-ini ingi niguo kwigitira na oroho gwithema kugerera na maguru kana ngari barabara-ini iria ciina muyuro kana ndaraca igatua thingo. Iguru oguo ministry no yugite ni yanjitie ceceni cia gutungatira Akenya aria magomeirwo ni muyuro na oroho gutuma maabitha a ruhonge rwa ugima wa mwiri matura-ini niguo guthomithia Akenya njira cia kwigitira mirimu iria yumanaga na mai ma giko. Nerine na thirikari nene cia kaunti ministry ya ugima wa mwiri yugite ni yambikite mubango wa guthondeka imwe cia thibitari iria ithukangitio ni muyuro niguo gutigirira gutire na ithenya o riothe Akenya kwamukira motungata ma ugima wa mwiri. Andoine ha Inooro TV njetawo Gitonga wa Wabui. Ni ngatho Gitonga wa Wabui na tugithina mbere ni ati arutani aria makoretwo magithomithia cukuru cia junior secondary omothe mari mirurungano-ini miena itiganite guku bururi-ini magitetia kwaga kurihwo ni thirikari ona thengia ya thirikari kumerira kumariha mishara yao ya mwaka na nuthu. Arutani aya maugite marenda thirikari imandike ota arutani aria angi rungu rwa commission ya mwandikani ya arimu TSC kuona marihagwo ciringi 17 mbeca iria maugite citiraigana kuhingia mabataro mao ma o muthenya. Maina wa Kihara ni aratutariria makiria. Arutani makiria ma 900 aria mandikitwo na kandarathi guthomithia arutwo a junior secondary maugite matiracoka wira wona thirikari yaga kumandika. Makianjiriria mirurungano kaunti itiganite guku bururi-ini uge wao ni unyititwo mbaru ni mwandiki munene wa ruhonge rwa Kuppet kaunti-ini ya Nyeri Francis Wanjohi akiuga wandikani wa arutani ni wigiritio uteti. Employer himself is screaming that he doesn't know these teachers and the kind of work that they are doing. It is in bad faith and immediately as the court ruled they should be absorbed. Mogus Kaunti-ini ya Kiambu murugamo wa arutani no ucio kwaga gucoka kirathi gia thirikari ihingie uria yamerire marikia kandarathi ya guthomithia. Mweri 6 gutire murutani oga wakinya cukuru iyo atari na PNP letter na ariho compensation tuge tuleho compensation mieri yothe 15 tuhuthikite tokombo ko intimidate ne TSC kana ke igoti ni turarumira uria turumagirwo magoti maria mangi appeal supreme igoti no gia turumirire ko iga kurihwo twandikwo permanently na thire urihwo. Oho arutani aya moritie commission ya wandikani rwa arimu rwa TSC gutia watho wa igoti rwa kwandika arutwo arutani aria makoretwo magithomithia rungu rwa kandarathi. The commission to respect the court order and confirm all interns on PNP terms. Number 2, the commission to honor the court verdict and compensate moguls for the months they have worked illegally as interns. The determination was made that these members, these teachers who teach in junior secondary schools be converted into permanent and pensionable terms. Magitariria mathina maria makoretwo makigerera ta wagi wa irathi cia arutwo a JSS iria maugite macungagiririo gutukania arutwo kirathi kimwe undu uria maugite hotomagia mirutiro yao ya wira. Kuna changamoto mingi kama ya madarasa ambazo hazitoshi.
unakuta workload ni mzito sana. That's why tuna demand the government at least ituajiri on permanent and pensionable basis and terms because of these challenges ambazo tunapitia. When we were being engaged in this contract, we were told that after 1 year we shall be confirmed as permanent and pensionable after 1 year. But after that 1 year ended, they shifted goals and they said we will be confirmed on July. Now it is on January 2025. We want to tell the government that we are tired of this. As the interns of Nyeri County and as interns of the entire country, we are saying and demanding for equal rights. That is to mean that 17,000 is not a salary. We need our salary just as our counterparts because our responsibilities are the same as those in PNPs. So we need to be remunerated in the same way that they are being done. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, niwaambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, ushinde. Nike modu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahe eno jahina ndererio turenderio wethaniro na mugunda we no kugetha na nigetha wetike tutire na itheruri director tamuge horo hey ushire horo Reto Mwana Munana, Director Fahari Homes, na onawe no tukurehe guku igwatire. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Guko ni mucii. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kundu kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambulikanite thiini wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 Wi mwega mwiroreri witu. Letwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciuri na gĩkeno ngoro yakwa nĩ njega ĩgĩkwĩrĩra ng'ũndũ thaĩrĩre kũrĩa mũciĩ mũnene wa Gĩcũa-inĩ nĩyo tũreta Ocean View Ridge na Optiven na gũkũ no ũgĩe mũciĩ ũngĩ waikũrũka Gĩcũa-inĩ kũndũ marũngũ matagũtura wake mũciĩ waku na Optiven ĩgagũthondekera andũ hega ha gũtubĩra kũrĩa tũmaĩ-inĩ tũgagwĩkĩra rũgiri hũra namba ĩno 0790 300 300 Deakin College. Itago Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deakin College na nĩnjwenda kwĩra Deakin College nĩtũkwĩraga we train beyond the obvious na kĩrĩko kĩu nĩtũigaga mũciari ũrethera mwana waku kothi Deakin College nĩtũkwĩraga twĩna ũgĩ na ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ tũtikorwo tũhĩmbĩirie kothi nyingĩ kothi citũ igakorwo nĩ hospitality management nĩ andũ metaga hotel and catering tũgakorwo na cosmetology nĩ hair dressing and beauty tũgakorwo na fashion and design oho twĩna kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics tũkwĩraga watũrehera mwana waku tũmũrũmbũiya iga maũndũ ma discipline na guidance and counseling ati akiuma goko akorwo ni mundu murongerereku na niho tugaga ati in college education tikuthomithia fact rather ni kuma train hakiri ciao agakorwo agiciria ta mundu wa kothio eka. Karibuni sana Deakin College where we train beyond the obvious. Deakin College. Buda, unaonaje hii moti? Buda iko fiti mbaya. Lakini si ulisema uwezi nunua dinga before ujenge. Sasa utaipaku wapi? Nitaipaku huku tu, nishanunua plot, naanza kujenga. Wa? Buda.
Ebu ni chanue. Turakunyita ũgeni Delight Phase 2 ukireherwo nĩ Username Investments nĩ kũndũ kwega gwa gwaka mũciĩ waku wa gũikara kana holiday home. Eithovanĩka turakwenderia na thogora wa ciringi 950. Kwĩna maĩ ma borehole, kĩhingo kĩa estate, barabara njega cia kũingĩra, thitima na nĩ gũkuhĩrĩria mathukuru na mathibitarĩ ma gĩkĩro, ona kũrĩ na maũndũ marĩa mũingĩ ũbataraga. SMS kiugo Nakuru kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Na rĩu tukorwo tukirika kũrĩa iharo-inĩ nĩgetha